na nitwacokereria na thutha ukiona maria tugikuhariririe thiini wa inorodha ithatu iloke tucoke thiini wa kiriribi na gikuririria bukaga ona ria tuma break-ini tondu kiuria kiria tukuranagia hana Mobi na Ndego na Kanini ni atiriri mutongoria wa NASA umuthi ni ma kuria Kajiado irarari Narok na arari Machakos muthenya wa Jumaa arera andu meyumirie kwa wingi maikie kura no agacoka kauga tutigwika githurano giki gikorwo Chiloba ndeguthie ha kayarehegesha akauga andu maumire na ningi gutigakona githurano ko Chiloba ne ukorwo ho yangia ukorwo ho andu amakiumira mathieko IBC ne Chiloba niye jo yatiriri IBC ri na institution we ogirwa ro muthiri kirere bigiki no githie na mbere wega kwoguo ri nitutige gwiciria IBC ne Chiloba na agikorwo atari ho gutire githurano kingiku ni korwo no jurio ri IBC ri iri na an internal process na nithomire ngatheti umuthi thoma ngatheti kuma thainya to ndiendaga cihingice meciria makwa nyonire ta mathire handu makwaragia mari oika niguo mamenye kuria makiye mwaki na Ngojigo na no okire na maya akekana no ahagurire nyungu na nguciragia ta mundu ikaro kiu gikiega muno ni undu kuu thiini mangiaria ri nio mekumenya we niwe wari negligent hana wekiri uguo niki we niki giatumire gucokaniria kuu mari oiki na undu uyu wa kuga ng'ani atariho kogo gutire na IBC ri ni ta mundu akinjira atiriri wakwa mucii ri we otakorwo hori una ndungikwo na ndä må thii-inä thiaga wä ra nja no gwakwa no kå rä agwo na gå karugwo na gå gä kwo maå ndå marä a mangä koguo nä tå tige kå nyita maå ndå å rä a matarä tå gerie toguo wakiaroiga atä IBC rä nä gerie gå cokanä rä rio nao ene rä nä moete hatua ya gå thiä gwä cokanä rä ria nä å ndå kwä rana uguo twiranite haha we mundu gwitwo Ndegwa hana haratuika niwe warugamirire na niwe wonekiriona ni wakuheire utharu mundu akirugama akauga atiri ni ng'ania wanjirire tondu ona tutari ateti we are professionals in another field actually administrators we na capacity ya kuria mundu wekikire uri ho niki woire instructions kuma kurio na mundu agwetwo ri na kiakorio koguo that self cleansing ya institution ni kindu kia bata muno idwe kumoro kiambiriria ni kugeta tutire na murugamo wa kuga ati IBC ng'ania mathie and tugeta very very clearly tukauga ati IBC ni independent institution kirikani no kiuga ati riri angikorwo guoko ni kugugagiria uthie matuini ri rega nigetha mwiri ungi ugagithie IBC ebataire kurekwo yo yenyewe uguo mathiete kuria matakwirwo atekana ati Chiloba masigo ikara ira rauga Chiloba masigo arecigiate Chiloba na guthii Kanani tutiramenya ni kwa na mwirathie tugi ati tutibataire gukorwo kugia na mundu no umwe ni kuraigwa ginya president we mwenyewe ndirera ngweta kuga ati mung'ania wa IBC ni aguthie ni wa IBC ni agutigo acha tondu ithi ni to respect the institutions ithi ni to respect institution etagwo IBC na ni kuri mawatho maria makoragwo matwarithia na mbere nyumba emenyagwo ni murari ti muroki reke turekereria IBC uguo mathiete kura na iguo magiekire tene muno rather than gutuma nyamũ ici gwitwo memo tondu agikorwo we uri chairman ndukubatara kwandikira CEO memo angikorwo ni mwaikara wabici handu hamwe na ndireciria wabici ciao ni ikoretwo iraihaniririe mabataire gukorwo magikara thi uguo maikarite kuria left bari ona mabataire guikara ku ginya riria mariturutira ndogo ya white matwire atirere mweri 17 tondu tirenda kuigua ndungi ni kuri munene wa uraigwa kiuga ati githurano to nginya gikwo mweri 17 nero ati ni ciana turenda gwikwo ni genda ciana nacio cieke kigeranio akauga ati ciana itigukua igikorwo ati itigweka kigeranio after mweri 17 twende tuthie atiriri ni turekereria IBC
tumehe kahinda tumehe all the necessary support na tuire mundu wetagwo Chebukati when we chairman when we returning officer when woku wete Burithaga nyumba yaku meige wega mithondeke tutienda kuigwa inegene haha tutienda kuigwa commissioner oyo akiwa oyo tutienda kuigwa ukioneka torathikiriria mwena omwe tondu ni aroneka ta mararia language imwe na mundu ucio atrede ndegwa na kirekio negoda ukurina ne joe mubine ukada negoda ona keshokie ugiuga Chiloba must go gidono wiki gituike ka Chiloba atari kuori amina agikorwa ari kuori na Supreme Court dire dare he itware yayo kikamilifu etwire haha na haha no hathire urure koratho mai kora kore urecireria kore rigirira uri itware uri gukori hana ukiuga uyu ni athie na ndukire onete ndeciria nigetha gutike ati NASA ni kurugama na murugamo ibi ati mundu na mabetia no rekwite Burithaga ni Chiloba no nginya ukorwo mena evidence no nginya ukorwo moni mathomete itware ya ma judges matetererete 21 days ithire niki ndio aikorwo ni form 34A yari na mabetia from polling station A polling station sino turamenya who was manning that polling station turamenya polling station ni presiding officer ari Gachuri turamenya polling station yesu returning officer ari Mheshimiwa Muving'aru turamenya polling station yesu clerk ari Kanini Kega. So the people who should carry this responsibility ni andu asime they know that particular polling station na vena kaundu kangi kairo nukora gikika bururi ni getha tuvote kuninia temperature na rugari wa gisiasa cia kindu gitwa IBC mundu agitwa DPP Director of Public Prosecution ni agiro nukora oete makinya now tondu ori kwina evidence ni turamenya ni polling station ile ko ciari na problem ni agiro nukora oete makinya mako ndiko ditanga the persons who are responsible for those actions na kwina wadhoita kwa Election Offences Act. Election Offences Act ni wadho dekiro ni parliament ino radire ya Mheshimiwa Kanini Kega yakuga atiriri o mundu arekuaga murigo wake kogore uri nikenda tonine polling nikenda tonine temperature ya Chiloba must go, Chebukati must go, there must be a project team na tupote coimmunize the commission as a commission as it is. DPP ni rise up okire aditange and are mari responsible for those crimes yondo nake agabweka ogwe to 17th of October mabete tashi no masoka guteka magusokero nyangire kenjuka tiriri twaya gwakorwa nyamureta wa vicious cycle tutora gukutiro kanadia tambia ire ciari ana kamitongwe aturaga ithiruka kuthiro kuthira kunjuka ikiria na mitongwe guku tutikwenda kwambiria Kenya ambiri kuria na mitongwe niki nyondo aikorwa this offenses materutika punished kwaya gwakora mundu unge ikithiro no gye kwai athi the Supreme Court okay na cira ungi no menye Supreme Court ira serious iroyo ni rekurukire threshold ne wigiriki ni rekurukire muno urekurukire atia tene na thinwa international jurisprudence ira ikuthinwa bururi maria mangi nigetha bote ku invalidate elections cia president no nginya kora kwena kindu gitagwa substantive yes wira muigirire ku pio no return ya atiriri mere mistakes can invalidate an election no menya mere mistakes itira kikira KICC na itira kikira bomas na itira kikira anniversary towers irekira at the polling station and the tragedy is this ya polling station ati siroma ina kiaini wa ugira atiriri polling station result is final kogo era asisi inge kikira dini wa polling station togo tura kule Supreme Court Mobi dweli shugaga atiriri kidogo kujaza kibaba ni waigwa duka dole waigwa dimwe kidogo haba kujaza kibaba todo turetu omea toeke keire polling station yakedeka polling station yengega keka ogwo twayo yore ide berege katia kiyora yacoka geko transmission ikoria igore de no gekorwo ku compounded ogekorwo ri compounded koguo ni tutige kuigino wana kunga tondu tu ni tunini reke njuge atiriri nie gwe ndirakena muno ndikuona uria kurathie na mbere tondu
ne wagererekeru wa democracy ya Kenya uradio gikuraga last year kwa na petition ya presidential elections Uganda na yashurirwo we wakiri no yashurirwo na igoti rya kou Supreme Court ya kou na kuria kwiragwo ona best je dare kiro athia ga file petition yo by the way magio muno so Uganda would not be a good example in the circumstances niguo ngukaga kuga ndoigatiriri igoti riri uhoro uyu wothe ri ni urakuria democracy itu to another level itari yoneka Africa. That's correct. No wonder so ndikio ngukaga riu kuheana example ya kundu ta bururi wa Uganda ate onoria uria wagereirwo ni ku petition ndoimaga gwake ngeti-ini riu uria ndirenda kuga ni atiriri uguo ndegwa njiro wakiria roiga ri andu othe metikire gukuria institution no na ithuĩ aria twaingira institution icio ri kana niwe kana ndĩnyire tuhane ta America kana democracy iria ingĩ gukoragwo ndenda gukwira ukiingira wira mundu ni akoragwo andikirite na form-ini iria arandikwo nayo ya application ati we no wa kiama kiriku nigwikagwo guo niguo gutigage gwiciria atiriri ati nduri na political leaning gwiciria macio nimo ni undu twagereirwo ni kwa medical ati gutweka uri inclined to any political leaning is not a crime. Ukiruta wira wa Court ya Kenya na Shiroira tuire ri ekuingira down in history nginya mabũrũri mothe ma Commonwealth tondu na gutiri kuoneka ringi bũrũri ono mwe wa Commonwealth gutuikite atike ucindani wa president ni wateanirio na worst off hatari nginya gitumi tondu nginya no muthi matire matu gitumi matire matwira niki giatumire president a Uhuru Muigai wa Kenyatta aga gukorwo akihitithio Tuesday ni roka maugire ati marabatara thikuru 21 nigetha matwire no ngiririkana majaji maria meri Jackson Ojwang no ni maugire kwali na Joki Ndumu ni maugire samari nikahorera ni maheanire gitumi na itumi iria o maugire atiriri matigutwarana na mweno uyu no yangi majaji maya mangi mana no rio ngori thibitari ri ona one mabataire gukorwo magitwira in summary ona one kigiatuma mauge ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndathurirwo kiria riu marekire na mareka mahitia manene muno ni kuhe mundu wetagwo Raila Odinga ammunition cia kwaria ndeto cia maheni kuga ati githurano giki ni acindite tondu arathiroka akiuga ni acindite ati ni kura ciake cia iru ugakiuria atiriri ungeia mundu utari kindu kuiyagwo mundu wina kindu rora abunge a kiama kia Jubilee ri akiama kia Jubilee peke yake ni igana rimwe ya 60 anasari ni igana rimwe ya 120 mati ona mati 129 lora magavana twina 29 mari na 10 na kindu lora senators twina 37 mari na 10 na kindu lora women rep twina 30 kindu honestly lora MCAs mundu kari maundu mundu bataire kurora wa mwega ri mundu ni hari maundu bataire kurora directly no guo jaji sima bataire kurora jaji aria maikarire haria thi matongoretio ni chief justice nemekire injustice bururi tondu ni thikiriria ni mariganeirwo ni wega ndiki ha ni mariganeirwo ni kurora muikia wa kura riria matuaga itua riri matiarorire muikia wa kura ino ni very important marorire petitioner makiriganirwo atiriri the sovereign power of the belong to the people. Let me start from there. Ukoragwo uri na muikia waku uria waikirie kura madera ri ndikiria rekedekie muikia waku uria waikirie kura madera uguo akimaki kura yake na agithie mihango yake ri uti mundu wa muciririe makirire makirora na makiigwira tha mundu uyu woka na evidence na twecireria evidence icio ciothe ni guthondeka wa mwega ri ucirwo ta wake ta wa muru buge ewengi tigeno area ya ikumi ni kwari na kiuria kiu atiriri niki kiratuma gutweke the retired president ni ahota no abuge aria igiri ni akiama kia ODM na gugagitaririo guo no guo
gukigea na explanation ati mundu no age na kura nyingi no age abunge akuigana koguo ri mundu ni twikage atiriri tukigeria ku justify ri mundu akaririkana na kuria tumite ndukae gutumira evidence iyo uriganirwo ati ni wa mitumirire iri in your favor o uria 2013 igoti ya cira ri wa kuconfirm President Uhuru wa Kenyatta ri sigweyo ri ona ndwa mwena wito mageria kuga judgment iyo yabo mona ndagika 8 na tutinero gitumime kiri donire andu othe makiumira makiuga atiriri President Uhuru ni turamuthurire na igoti riramuconfirm koguo uhoro ucio ni uthirire ha move on niko ndirera andu etagwa selective amnesia ikuriganirwo ri kuria tumite ugacindaga the same issue na facts cia hingweria no ri ugacitani niguo igucuha na bururi ndukuhona ni undu woguo hingandere tino nigetha wena hingandere tino njuge atiriri ni ndi mundu mwa ukoragwo itikitie na institutions igoti ria Supreme Court niratire cira. I may not believe in it, but it's a judgment of the court. And the data wakiri no nginya de judgment yesu ona macira mara mama dera turacira kore ko judgment yo no turi korwo tukibuthira njuge atiriri ria Supreme Court yekarire nde ko decide kana kudhikiria cira wa presidential elections yekarire nde under article 1 or mweshima kanini kega utera power belongs to the people niki ungesudiria article 159 ugete atiriri judicial power is derived from the people and shall be exercised in the name of the people. If it comes a time in a democracy, kana yuka kakabinda kama dinu wa democracy, wakora kwena nyamuita wa delegated democracy na participatory democracy. Participatory democracy ni bara mwana ichadi aitia kura. Delegated democracy ni abaga tiriri kura ichine siagi ajai. Leketu ade mundu ngonge katia. Ongetibia. Aka delegate that power to the courts. Kwa njuga tiriri muririkana wega igotiriri rianatua cira andu ajibiri magakena ule rasire cira andu anasa marakena na riu twiki ng'ang'ane ringi kwaya gugatuika mundu uraikirie magoti thiga ni wakathi kou aketha uteithio wao kana kwaya gugatuika mundu uyu ungi nake urakena rita riri no we gucoka kou koguo njuge atiriri ogu murauga wa cira wa mwega ucira ta wa muru cira ta wa mwega to respect institutions ito na tucibe kabinda ga gukura tondu mwana mwambire gwikirie igoti mathiga kungikage na thina ungi thini wa bururi on 17th gutikundu kungi tukathi otogu mweshimo arauga atiriri guti mundu ungi ngikide kethurano thini wa bururi uriku IBC maundu meri githurano no nginya ikwo mweri 17 makiendaga kana matakwenda na njo example ya kundu gwikabo makiendaga kana matakwenda ngeyo ni njuru no nginya tondu IBC niyo yaheanire mweri 10 na kigana justice of the valiant ati mweri 17 no nginya githurano giyeku no twende kugena githurano institution ile yaheanire muthenya ucio itagwa IBC na ndire na constitutional mandate gutire mundu ungi direct IBC titene andu direct ya matuithio ro kuria tene wakorwo na IPPG mugaikarathi ona ndirageria gwiciria andu marathie guikarathi kwaririria ki IBC uguo mathiete kuria kundu gwikagwo na Ivanja mundu witagwo Chebukati take charge nyiterera institution yaku make sure institution yaku nebanga ate mweri 17 ne twagia na githurano gitagakorwo na ki na kau kamwe tu nigetha nake mubide muhe kamwe ni gwenda kuga atiriri IBC re ere na constitutional mandate ya guthurithia ithurano no hangigia mundu urenda gukwira wemirie ni wega ucoke nyumba uguo macokete urore kiria giatuma mundu ucio akwira wirore ndoima hau njuge atiriri hari ruga tutumagira etarateithia IBC na etarateithia nginya igoti na etarateithia nginya Wanjiku na etarateithia bururi etarateithia Wanjiku nikio ndiroiga uguo na bururi okorwo kuri hingo mundu gwitwo Francis tukunindi andu mararia gucokaniriria bururi mararia
kugitira institutions mararia tutakuhura githuri niriu Mobi I challenge the DPP and I challenge Mheshimiwa Kanini Kehu Doshi no twende kuga mukiuga tiriri DPP tono ni aramenya kure resources cia umite na ni aramenya kure forms fake cia umite sile ni atwara ndo igotini nigetha bururi na temperature cia IBC igorere bugena ni wega ngikwire tondu ni twacoka bunge nigetha gutige kuoneka ta kuri na baki ndu kurenda kuroneka ta kuri na githagatha gutire na githagatha thirikari iriho ithuĩ Tuesday tugakorwo tugicoka kuria bunge na tutigarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ tiga mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ president wa Kenya nigetha hihi haiko harĩ mũndũ wĩna nganja no president wa Kenya rĩ bamenye mũthenya ũcio and two ona gutire research turathi nigetha angĩkorwo kuri watho tukubatara gukorwo tugithondeka na president yakorwo agĩkĩra kirore nigetha magĩtĩkia atĩ president mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no wĩikarĩre gĩtĩ-inĩ maũndũ macio rĩu tũgũkorwo na nigetha mwĩtĩkie atĩ Karo nowe ũnjĩraga mathaa maitũ nĩ mathira rĩ hingire nderetio handũ haha tondũ rĩu ndakĩra hau nani nĩgũkorwo ngiuna watho ndĩmũcokerie ngatho mũno ndegwa Mobi Kanini nĩũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkĩrĩrĩria kĩo mũthenya nawe mwĩroreri ngũcokerie ngatho nĩngũrona kũrĩa gwa Twitter na Facebook na ngono nawe nĩũkoretwo ũgĩtũngania ngũ reke nigetha ndikaingire kanya-inĩ ga Ken wa Kũraya rĩu tuhingire hau nigetha tuhe Ken wa Kũraya kanya nake nigetha twĩre maũndũ makoretwo maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno otũguo Kanini akwĩra Jumaine nĩtũgakorwo kũrĩa bunge tondũ mũgathe mũtongoria wa bũrũri nĩagakorwo agĩũka atongoria nasa abunge maugĩte matigoka gĩikaro kĩu no gĩgathiĩ na mbere kana gĩtigathiĩ na mbere gũcemania Jumaine ngwĩre kana gũgakorwo gũgĩthiĩ ũguo ngwendere kiumia kĩega na Ngai amũrathime